Thank you so much. Asante sana mwiroreri wa Muthingi TV. Karibu sana. Ndakunyita ugeni o ringi. Huko ni ceceni ira wendete muno na nitugaga ati ni kihumo gia gutherema. Ndoka nigetha tuthereme oro ringi. Na karita gikwiragira maundu mega maria turakurehera ta Muthingi TV. Na riu ndagiuka muthenya wa umuthi nigetha twariririe ndeto ya bata muno thiini wa muturire wa mundu tondu haha aingi ngero eno tutihotaga kuruga ngerwa na ndagiuka nigetha tugie na tabarira ya kwiregeria mundu oria ati njuguna wangu gigoiga atia tabarira ni ya kwiregeria tukiaririria maundu ma micii maundu ma ihiko kuria hi uria mikaranirie na uguo tuthi tugithomithanagia na ndagiuka nigetha we uthome irute o kaundu umenya ni hobatie kwiregeria ni hobatie kwinyitanyitia na horo cio giuke ukiagirire oro wega na tabarira-ini no ndinoka ndi waika ni ndoka twina andu tuguteithania guthomithia hamwe nigetha kwagira ukamahuragira makofi wina kuguo koigama tiga ni ng'ania na riu nani ugakihurira makofi oho ukoiga njuguna wangu giukinjika wega ma tondu no andeheire githomo kana tabarira ya kwiregeria. Thank you. Di kwenda gute mahinda maingi ni kwenda tumenyane na ageni aria turi nao thiini wa studio cito cia Muthingi aria megututeithia kumenya uhoro wa kwiregeria kiaririria maundu matiganite megie ihiko. Aso turario uhoro wa ihiko na uhoro wa muikaranirio wa mundu kiumbe na ndeto ni gukorwo injega na ngwambia mwena uyu te mugeni witu ugeni karibu sana. Ladies first. Ladies first. Thank you. Gitago Grace Destiny. Karibu sana. Mwiroreri wa Muthingi TV. Huko ni kuhoro wa maumaga. Ciuria waneuria ukarigwo ni atete guku ni kugucicokerio guku ndukageri gugiona ha enda tumayo gatayo gacoka yenya gitiini tuthina mbere. Thank you. Naigua etago Grace Destiny akwira waigua to kunyota ona kabawitie kana wagira ugacoka hau ihenya. Mwena uria ngimugeni witu karibu. Asante sana. Etago Pastor Patrick Gadu. Na Jesu akiri mwathani no ngikene muno tugika tukianagia horo wa micii niguo to ni muhumo kia maundu kiongozi ona TV na itawo Muthingi niguo to ni ho maundu meyaragira niguo ni ngukena muno tugithina mbere. Asante sana. Thank you. Haya riu no akeigua ageni aria twi nao riu maundu guku ni njui ni mekubalance wega tigienda kuinamia mwaro tondu korwo hitukire na Grace Destiny he mwena tungiinamia uguo kana tuke na Pastor Patrick na hihi he mwena angiinamia riu tuoka nigetha mwena uria tukuigua Grace Destiny tarahinyiriria boy child tukaruta muga mahana na jitugutwara. Thank you. Tukienda nawe ndukageri kwehera hau mitambo-ini ungithie Facebook live nugo tukora hau ha Facebook live na uraiki page yo coke turie kiuria ona urie kirito pio tondu mathaa maya ni maria maciegera kugu ndukorie ugitigagira urie kiuria urie Grace Destiny hane guteithia gucokia mena Pastor Patrick ni megututeithia na ndugetigire ati koria kiuria na meheho aria waniriire na njui ni uguteithio na wagiteithika rio na ithuĩ ndoigua tariu hera jiabuko haha already tondu wa boy child. So Grace Destiny, thank you, karibu sana tondu wa gwitikira tukagwita uke na wetikira guka mwena mutungatiri Patrick nigetha tuteithie mwiroreri wa Muthingi tugane kihumo gia gutherema na ni njui ona thiini wa cwino ya kwiregeria kwina micii gutherema na kuri angi meguteithikira ho muno. Thank you. Gwenda nyajie na Grace Destiny nguria kiuria kimwe. Okay. Kiambia tabarira ngurie. Kihiko niki? Kihiko niki? Kihiko niki? Gatondu ni kiuria ngi mateuragia. Na andu ingi ona magicokia kiuria ki mundu ucokia na nja tofauti. Niguo. Kuri andu muga ni ngwataniro ya mundurume na mutumia. Moke hamwe maikaranie. Ni undu wa kugia ciana. Agimuga ni undu wa ihoru rithire. Ni koni na ihoru. Na mandiko-ini niguo muga pastor ni agutira makiria. Ati Ngai ugire ti wega. Kuri angi kihiko mundu ungi ewika oi ni guthie kuoria nigetha mahuthiro make marorwo.
kuri ungiritikitie ni kugira uyu gokia hure nguo kirugaga no kihiko ni ngwataniro ya andu ri mumiranitie ngoro yes makaiguithania guikarania ti undu wa itumi icio ciothe ona gutuika ona cio ni icangagira wow no igua ne hega kuri andu mathiaga ni undu wa bills no anja iria andu meheaga no Grace Destiny aroiga andu eri muimiranitie ngoro makaiguithania guikarania mtugatiri kihiko ni ki kihiko ningi gucokia na perspective ya kirikane tucokia Destiny iga tucokia mandiko-ini ni ma kihiko ni uria mwathani onire ti wega mundu uyu ikare wiki no ni magwiciria mundu ndaikarite wega ni ikara agiceraga muno ringi ona kare gucoka kuria mugunda-ini ngai akiona mundu ti wega aikare wiki na kiwa ni ngumumbira muteithia that is suitable kana mundu uria maganiriirwo na koguo kihiko ni kia mundu uria mwaganiriirwo uria mungihota gukinyukiania nake nikio nona andu ni matanahikania magia kaundu ka kumenyana nigetha ureka ni mundu uria mwaganiriirwo nake na koguo muthenya ta umuthi ngai ni atuhete ihinda nigetha twake kihiko na mundu ucio mwaganiriirwo ringi no ukiage mundu uria kabisa ukona tondu gutie mundu ubagwa hana ta uria ungienda no mundu ni akiheagwo ni ngai mundu hihi magithondekane nginya makome andu magirio ni guikarania na nigetha andu acio mateithanie maime kwao maime kuri aciari moke manyitane matuike mundu umwe tondu gikirikane kiuga mathabu ma ngai ni mamagegania 1+1 yukaga 1 ndiukaga 2 tondu yenda andu maranyitana na andu mena murengo umwe koguo kihiko ni uria ngai endete koguo ngai onie mundu ati wega ikare ugu akiuga ni ekumumbira muteithia tondu ona gutie mundu wiragwo ihinda riaku ni riakinya kuhikania ni kiundu kini njaku kiria ngai onie ti wega ugira mundu no ruta mundu ucio uhoro wa mecia ma kuhika hatire mundu for ni kindu ki nature ki thiini waku ria ngai onire ti wega even ona mundu ona aciarwo ona akura ona ake ni ona ti wega ona akaigua thiini wake ti wega koguo kihiko ni kindu deini kana kiumite kwi mwathani na kiraiga ati ti wega mundu aikare ona ndio ndona mbasara yengumo koguo ni uhoro ordain no ngiona undu ngai igite ni mwega ri reke ngure ni mwega koguo kihiko ni kiu ndie kando igua hau ati gutire mbasara yengumo sau ni wega na no ngende kuga kaundu kanini Grace tondu no wega twirane ma kihiko gituika kihiko ni undu wa sex ate Grace tere wete ciana ni ikomire ciana cietoro ndugetigire tigituika kihiko ni undu wa sex kuonana kimwiri andu matingihikania mage kuonana asa ti kihiko kithikiriku nona gwire muthi andu mangikohiki macamanio meke ohiki moe mehitwa mekirane mbete gutuke mathie na matikomanie rucio ona kusaina divorce akiri ihenya rucio geragwo gituikite consummated tike huthiku githikitwo si tike wala muhuri tia na ngai yakiuga na gutangatha fi no mangiaga utire kihiko kuna Grace ati kihiko ti kihiko tikio hatari sex but actually kihiko ni sex tucoke tukia kiumite twambie hau tuthie tukiaramiti no ro ni tuhepaga muno hau na niho hena ki akiri ngai yugaga ti wega tondu riri pastor witu niki mwajuria maundu mariku pastor ujire kirikaniro-ini kwiragwo atia muhari wa 18 chapter 2 ya Genesis kiambiriria ati nyume pastor inyuere njogona no konyana inde mwana wa bishop kiuga atiriri mwari basi 18 nake ngai akiona ti wega mundu aikare wiki ena ihoru tiete akimumbira tiete akimukomia oro cio thiragira hau ka verse 19 akaiga atiriri nake Jehova ngai akirehe nyamu cia mithemba yothe mbere ya Adam ethe of course aikona na ti wega ri itia kiambe akirehe nyamu nigetha mundu hakiri cia gikinyete ha thiko ira thikarite nake ngimuceragira kahwaini ri ni agite hakiri ta ciakwa cia kumenya wega na uru nyamu ikireho igitamburuka ha of course icio kaga kona ino ihana ona na ya njambe ihana o niwe muka woyu no ni murume woyu yani hitina murume no go na muka
yo nayo nĩ bunda na mũka na kona mũtambo wa bunda mũru akona wa mbere nĩ arerora akona nĩ toyũ na kona na ũyũ nake nĩ torĩa na bunda areko na ihana taniĩ koguo ina kĩndũ niĩ itarĩ tondũ nderora handĩ ika ni no mũtambũrũko nĩkĩ tondũ Ngai endaga agĩe na kĩoneki ta gĩake nigetha arehe nyamũ haha yĩtũke rĩ endagĩria Adamu kĩoneki kĩrĩa nakĩo na kwanja nĩthuti amwĩkagĩra na kwanja he mwari ugĩte atĩrĩ hau Grace Destiny gũcia nĩ ũraria nĩ thutie kĩraga kwanja raire how come niĩ ndirĩ na hata harĩa ta bunda kwanja rĩngĩ bunda no kwa yagerire mbere yake ĩtambũrũkĩtie niĩ nake haroka niĩ na niĩ ngũcoka thiha na nĩ ciathira nyamũ ndinona nginya rwagĩ nĩ rwahĩtũka ndinona kĩndũ kĩhana gĩakwa no arora he ici njamba arona njamba nĩ tũrahanana na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ he mwari ugĩte atĩ nothe marĩ njega na matiaconokanagia tondũ nyamũ no itikoragwo inangu ũgwĩcia na time ya kurora maundu o mundu ena ki exactly kwathire atiriri niwona uyu ru ni agia kioneki kia Ngai giate ti wega ndari wana akwira torando ya atiriri wathire te nyamu ici kike torigana obi wa muico niwe wa muico koguo ndari ho cikiumbo koguo no kwagikiria kiuga atiriri ni saba sino igwa ni agia na ihoru akigũthwo toro aicencia agithecwo dawa ya thieta Ngai agika operation akirehe niki nigetha agerie nyamũ maitho-inĩ make rĩ ekũmuonagia nĩ kũrĩ njamba na mũndũ mũka kũrĩ njamba na mwera koguo nigetha ndakũmbĩra nĩ ũrĩkũrana na nĩkĩo Ngai etekire introduction tondũ harĩa hawa Adamu okĩrire rĩu ĩno nĩyo nĩ Biblia ĩkubaga maũndũ ti nyama ya nyama tondũ moko akĩrĩona ta make kĩndũ na nĩkĩo Adamu oni arĩa nĩ harĩa ndĩronete ha bunda ya mũndũ ndagia hatikĩrĩ kĩhiko hatarĩ wa ucio nĩ Grace Destiny oiga ũguo na ndaigua ta maiguithania na mũndũ gwitũ amina haleluya ndaigua ta maiguithania na mũtungatĩri na ndiũĩ kana nĩ weciria ũguo atĩ verse 18 erirwo ti wega verse 19 akĩreherwo nyamũ cikĩhetũka ciothe twendi agĩkomio twendi wanu akiuga ĩno rĩu twendi wanu nĩ oigire ĩno nyama na nĩkĩrĩonire rĩu koguo kĩhiko andika message yaku na ũtwĩre kana ũhoro ũcio nĩ wa ma atĩ kana kĩhiko nĩ kĩhiko hatarĩ sex mũtungatĩri tareke ngũrie kĩũria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Grace Destiny oiga wanagĩa na makesi kanitha-inĩ ma atumia marakwĩra mũthee no toro kana mũthuri ũrakwĩra mũtumia wakwa no ihoya mana korokuo in fact ona magakona mathina maingi no andu matimagira biu moka magathiururuka magathiuka no riu mundu wanako gikisi maundu maingi ri urimenya uhoro uri mbona haria thiini tone ho maundu maingi maimaga ona bara nyingi ukora andu patiane no kiu matiroimukania koguo tuiguithanirie kihiko ti kihiko hatari sex ona kuigwa gate tai mundu mwe tai mutumia ungi ndahikirie onagio ciurio na barigode ukamenya uria aroiga ngakimenya ona ndabatara gutambũrũkia ake mutumia akori niki ndakirutire gwitũ indo ingĩ ciothe ndĩrona gũkũ tiarĩ kuo we uke hina hau ona ndimandari kĩndũ agĩte kwao koguo aranjĩra ngui arakwĩra wĩra ũrĩa wandehete gũkũ ndũra we mwĩroreri kĩhiko ti kĩhiko hatarĩ sex ona nianga ndetĩkanĩria na ndeto ĩyo na ndirĩ ndĩ wika harĩ andũ na harĩ andũ maroiga he mũndũ haha andĩkoiga atĩrĩrĩ ndakĩgeririe kĩ gwake ndageririe kĩ gwake ndikwenda gũtambũrũkia no kiuga wagĩrĩte sex na korwo ndũramĩona Grace Destiny mena mũtungatĩri magũteithia kana mage tondũ rĩu agĩkorwo era mohoti hatarĩ tikagaja ndukamake hata mama magakome mutigathi toro tafadhali ndukoime hau ni uguteithio ni Grace Destiny na mena mũtungatĩri tondũ no korwo na rĩngĩ ũreciria mũthee nĩwe thĩna na we nĩ ũrabatara taramenya kũrurumia ũrĩa ĩbatiĩ gũkĩrurumio nĩgetha tondũ nĩgetha tũkinye hau tũroiga ha sex no karũgendo nĩgetha tũkinye hau thank you mũno kĩũria kĩu kĩngĩ Grace Destiny no vatie kuhika kana kuhikania nĩguo kũringana na culture ya kwanyu no ingĩrora wega rĩ mandĩko magai moigaga atĩrĩ kũringana na gĩkristiano kũrĩ ithĩramu nĩ kũrĩ ũhĩndĩ kũrĩ athũngũ nĩ kũrĩ culture
atumia nio marihara ruraci. Yes, niguo. Kuri arume nio marihara ruraci. Niguo. Kwiragwo you get married. You get married. Ukihuthira githungu, ukihuthika both ways. Andu eri. Yes, true. I got married. Murume akawa mutumia akaga. Koguo ni kuhikania muhikanani. Niguo. Na kuhikania ni kuga atiriri, ndi ndoka nginya haha na yoka nginya haha. No kuga ukenda gutumira gigikuyu ari uthimira turaria ri mutumia ni wohikaga. No hikaga. Tono we umaga kwao agathie kwi mundurume. Niwe cenjagia ritwa riake agetwa ria mundurume. Niwe twikaga wang'ania. Naturally ona gwiciria iyo niyo kawaida tondu mutumia noe wombirwo thutha wa mundurume. Na koguo ri mundurume agitwika ati uyu woka tondu kuhikio ni mundu ni kuga atiri ndoka hariwe udongorie unyonie njira unyonie kioneki. Adamu guko okite thino mbere ya Hawari ti kuga ati Ngai amakire agiciria mumbe amuthe mutumia undu cio wari oho no nginya Adamu angiambire gutwarwo karugendo nigetha oke nake atware mutumia karugendo. Koguo ni njiteketie mutumia no hikaga ti mundurume ohikaga. Na koguo ni kuga atiriri uyu urahika ri he handu araikuruka gukira uyu uramuhikia ko wathani we iguru ri uramuhikia na noguo nginya ma responsibility. Koguo please anakera mwenda kuhika poleni sana tithia oguo mundu uria uhikaga ona kiwa hinya erunguru uyu of course. Koguo uyu urahikania ni we na authority iguru ukaga na yodi ukaga hatari responsibility ni uke na responsibility. Koguo agikoha muthenya ucio Adamu okirire ri ucio awarire ki to nginya ngemurio thiurire to guicungwa Adamu no amwirire thiurire. Koguo mundu uria urahikania ni we na responsibility na authority. Thank you. Nduga kigeria guthiora mitambo yo ya Muthingi TV na turoiga guku ni kwiregeria na no igwa ndeto ne yagiria ndona ndumiriri cianyu ni nyingi no ningi tukomba kuriha bills ciganona na tugicokereria tuke turie mtungatiri kana ena opinion ngurani neyo tondu riu ni uramenya thiko ici kwina sugar mami na sugar daddy na no igwa watwira ati urio uhikaga erunguru amumuhikia tugicokereria turore ndeto yo. Thank you wewe wagoro ndukagerie kwehera mitambo-ini. Thank you. Nitwacokereria na mundu uria hikaga mumuhikia na authority iguru riake. Ucio ni tukiuma mitambo-ini niguo Chris Destiny atwirire. Na ndirona na inyuĩ ni mwetikaniria haha ati mundu angigikuhikia atia tari na uhoti wa gukuhe irio. Na uyu ni amiruria muno kwanja riga wa gukuhe irio cia mithemba yothe nginya toro. Oiga murage kuhikia ati atari no hoti wa gukuhe irio ciothe nginya toro. Koguo mundu urio arenda kuga mundu uria uhikaga no okomagwo nake. Ici tuli kuheana ni ndiramenya niki athuri muhoyaga. Ati ni ukuhe ki akirithire turaheana to nawe ni urabatara ni kuria ona kiri ndabatara gukira uria urabatara. Aje sasa wewe ni mubataru muno na atumia mwitu wa mutiko mubataira igu tukoraga tukira go tuiretu we sunie mundu ndakon nigetha wendwo indo ria mwicino ni yathirire wahika my friend urura ku utari ona ucio ni Chris Destiny twirake guku na arakwira ati muthuri ati gutinda gukinyihia ati ni ukuhe te mahinda macio ni mathiru akiro handu ngihutia mutumia ta batoni ile akagia thitima haria aoka ihenya ari we akurugirire we mwene to no ahigura koguo kurarigana urahutia ha no titinde ukijirwo na uko kinu magani oka kunjira nguhe aje tingihoteka ni kwaringana batoni uhinyire ya kuhoria akahoa ngurumo ya kahoa ni horirie andu akwa mutungatiri riu ri ni kwiregeria tureregeria niguo na no igwa ndeto iga atiri ni Grace Destiny atwira ati mundu ucio uhikaga mumuhikia ariria ma boys hau amera boy urenda kuhikania wibange
okuga ate horo-ini ucio no hikaga na no hikanagia ni wa mbere niguga ni mutumia uhikaga mutumia no hikaga no otherwise taru uko Nairobi ire kuri andu na matari kwa icagi ni gukombora komborete no yugi no gukombora othe me handu tutigua kwa uyu kana kwa uyu no kurikana na uria muraikara ri tondu kaingi na kaingi ri ti mutumia uranagia ni muthuri uranagia ona utukari thikũ ici ko cenjete gukiona kindu kiega ningi urigirwo uge ndukiaria tacokera hau towe mundu ndona ugithigiria agithigiria giti nguga atiriri kaingi mostly ni muthuri uranagia ona utuka hinda ri ni cenjetire ri atene muti mundu ungiona kindu kiega akiri ati ona kwa muthuri kana mutumia ona kwa ri na cigo ri kwi maundu maingi angi ni urona ni araria ni ona ni araria ni nguga muthuri akigira mutumia ri to niguo ugikuyu kihana ri na niguo turakiaria ruga eno ri nima ni muthuri uri ha mutumia na ayuka kwa gwake ni ndanona mundu na mutumia ari na power nginya indo no akomborire nyumba eki muthuri agikara tondu muthuri ikara kanyumba kanini muthuri ucio aiko nyumba eki riu mutumia akiuma kuria magioka nyumba eno njeru makombora uyo ime guku no muthuri kuria uria kirikanio kiraiga mundu ri agatiga aciari angi uria ungi amatige moke maithene matuke kindu kiu kimwe ningiuga wa mbere mundu ni muthuri agiriyo ni kuonia mutumia ni ndai kuhikia tondu na ungikihikio ni mundu tai na power ri ndungiona tai muthuri utarai na mugambo ndungiona tai muthuri we nake ibati ora mutumia na hinya ndenda kuigua he mundu ona vision ona waga indo wina vision wina undu ungiaria wina undu ungiuga no ucaiti ona haria tuguikara ukiuga ni hana hega ukioneke he undu uraiga koguo mostly ni muthuri ureha mutumia gwake koguo mutumia uhikaga na hikari uguo ni kuonania no guo toguo Grace Destiny kugaga no nginya atuke submissive he muthuri uriku he muthuri akuga submissive tugwa ngombo ni kuga ni oka rungu rwake na riaritanagio na ritwa ria muthuri na ni mari ikaraga ta muthuri na mutumia he mundu riwa direction ona mwakararia ri atisi ukaiga no muthuri akugite atisi ukoneka he nondu harathi na nigetha andu acio makihote guikara wega undu mwe nguona kirikanio ikiuga atiriri andu ni gutiga magatigana mutumia atige kwao na muthuri atige kwao no kainge tuthia kwa muthuri koguo muthuri atigaga na thiini ito ringi ndinaima gwitu niguo but inside me thiini wakwa ngaiga ni ndaima gwako ukaiga no ima gwako twanyitana na mutumia gituke kindu kimwe tondu ungikiuga ati ndiaria gwitu ngeka maundu ma gwitu riu ndi uka ugokoma gwako riu ukwenda ni mutigane muke mwanjanirie toguo twero kihiko no kiriagira ruho utikuri ni muke mwanjani mukorwo mwi hamwe nigetha ona hwaini ri mwiko murio hamwe na ti ati ni uria ugwitinda ati kuria thuri niguo utinde ukinywa tundu we uri ukotoro tha 8 riu ndiona maundu macio we muhuri kudai muno ainda thida ngiria mianga batiro kiria mianga gweterire hana gicinga my friend na mundu uraingira ha hehurikithiti ona nginya ndarugama we mwenyewe mwena ucio ngi ni ukurugama maguru mena mahindi matire handa gutihota mundigino na ne kugotire ngi ino ikihiko ni responsibility tuga ati mundu kwenda wendete mundu you take responsibility ma feelings mathira magathira meguthira meguthira ma feelings mathiraga aiko tutiganie nawe wathi rucini nduri uranjira handu ona kigo na kimwe kuma riria umire nduri uraria uri kinya ku inyanya ona wacoka inyanya ko he mundu na feeling ndo ndikurigo nu wacoka inyanya utuku rimwe na tirita rimwe na nginya 10 na mwaka nginya 10 ona thina ni riri ukwa ahorithie feelings ri kwa he ongi ucio akagia atiki Grace kwa kwena ongi warakagia feeling icio wahorithie tondu tari gukira na kamuru ta Adamu muthuri wari wa mbere ona kile na gathina Adamu ari na gathina kuria Adamu ona igwa ino ni nyama ciakwa arikia gwikenera we wisi ikaranga giciria ke ngone funda na cio rire kegerore ha ni honyoka iguka kwariria ha muthuri ari uguku ari kurura gutu nginya moro we mutumia na etu kabisa na maica maku
we cirie mwiciririe mungi mweru okorwo ni wonaga movie ikira ka movie wone nigetha ndukaririkane eja mathaa matatu movie yathi mathaa meri ugwiciria uma nje ithari ari gukore wina kamuoyo tondu mucii no tuguithonde mucii no tuguthonde ni kwiregeria ni kwiregeria ndigwo gwaikara ri ona wiregeria hani nigetha riri uregeranie nake utikoranirwo ro hake ambiri mutikoranirwo kia ugerie guthingata na kana gukiagire gwakire mari thank you kiuria kingi Grace mundu ni expire kuhika kana kuhikania iguo ni kuria atia tole mutu o expire withi tondu ngirio ri ndungirio ringi koguo mundu akoni akinye miaka atangihika ringi ka kuhikania aca te aca niki waigaca niki Grace tondu kindu apart from sex ri ni kuri kindu gitagwo guikarania na kuhuthira mahinda hamwe niyo companionship ai kode mwana no ndirahihia ri yabatara mundu tungikara twaranirie ni rabatara na makurire ri tu tuge mundu ni mwakuranira hamwe mutumia na miaka 80 muthuri na 85 oma maita maingi no ukore ona no guoko maiganagirira na no mahikanetie no mareo hamwe na hei horu matari hena ihoru matari sera karugendo ka miaka 50 yake iko makahana turugano maganeka kama koguo ogekiuga ati ni mabati uko ma expire ugikoraga coco ka miaka 80 gukire kiria ingi atrendaga ndi kana TikTok kana Facebook athuri macamanirie witagwo atia guku kwa andu akuru rura ikandore miji andu akuru kathuri ri na kamukairetu ri okiregerete tucoco akaguka ri magicamania na moya ine me high school no yeto crash to high school mali to crash ka each other wewe ukania kwiriro ni mutumia tene soso nake muthuri ni akuire ni ura imagine mahikanairie gwakuru niko mahikanairie mena miaka 80 othe na makima gwakuru magithii kwikaria marika ucoke ujene ku expire ri matari na kiha na ihoru kira gikaga ni riri andu aingi culture ri ni limitaga andu nginya religion ni uri muri classes religion ni limitaga andu tondu he andu kuigwa atiriri mutumia anga mwatigana na muthuri he andu mathona mambandiko macio ni meho na ni meho muthuri uyu angikua atakuite no ume gwake no ndubatie kuhika ringi meho mandiko macio thini wa akorinitho na nginya muthuri ndubatie kuhikania mutumia ucio mwatigana nake muoyo atakuite koguo ri hau ni wahwo ni kindu gitagwo religion nayo ni Christianity ithera mwana rino ria riugaga Buddha meno ria moigaga religion ni nyingi na ni kuri culture ikoraga atiriri mutumia atigwo ni muthuri ri ni arero ni andu amuhirega atiriri we kire muguraririe ngiye mutirie kiathi ungigethie ku ndungihika ni kuoga kuira koguo indo icio igire nicio ciohaga andu no nature ya mundu nature uria mundu obete ni arabatara mundu ngi tondu riri ona mwakani ari ni ho niho njuga nje ndakwa horo ari arite na gathaga kani kega muno tondu tukwira na horo ya wi wama andu agima aranyita ni wo ha mutumia uyu haha tondu ni muguraririe no muthuri we ni athii na ni amutiga niguo na ndathi guikarika ni ahikania na ni amute haha na ni muguraririe watho uyu muohete haha ri turingiragia hau magare nduma-ini athia kaheana kamurigo na hafara athokioke kuguraririo ni gwiko atia kuhikio niki giki araumia njari gitiro igwa takira rehe kinguki muci nona take kindu kirenyenyia kana angisetwo free atige kuohwo ni watho athia ikare ekeneire tondu igana ni mundu amekata miaka 40 na gakua na igana kiri atire miaka 60 ihoru no hetwo ni kanje muohete agana religion itie herane ciake ukuga atia mtugatiri destiny in fact ire kengire maundu macio makirikuo no in fact ngai na gukiaria uguo ri kweheragio ka murango tondu andu no mende ka murango waikaranga ri kona Grace destiny ri akura ngacaria kairitu riu mwathani ona akiaria maundu mamwe ri iga no gikuwe gatutigithukania na niguo watho wa ngai wendaga riu gaka ni kamurango andu mahingurage ukona na waganu wa mundu ri waikaranga mundu ni mundu kwanja mundu menenda indo njeru enda wikari cenjagia aikara wenda wikara gicenjagia kamurango gaka ngai nikio ona muhario wiho mugatigithanio ni giku tondu andu ingi no mende kahingure kamurango kau waikaranga ukona mutumia utakura kwanja wira-ini ndionete kaitu kega ugeciria haria niho hega no finally no agakura kana hane utoria waku no mundu ni ariganagirwo ni kwenda maitho make mone indo njeru ningiuga kamuhariga ureke gaikare
andu no mahike makihikukaga muno mwathani oraiga ati he handu ati wakinya Metĩkĩrio. Hetĩkĩrio hahinguke uguo hani ungikora andu mekwenda tondu handu aria ona magitwarana ri ona mwekanithe kwi mundu ona ngangania ni mwega muno gukira uyu ndinake taru no ngiga andu haha umere tacagura mundu ungi ni andu anini muno mangicagura mutumia aheo kanya athuri merwo atiri riu athuri na ne bishop woiga aniriro iga muthuri we guku acagure rita riki ona uri ungi ahana akarora ningi wake ni aceke wahota gukora mundu acagura wene wahota gukora mundu acagura ungi ngwire motige kata wate hora atofautia mundu mera mutumia atumia nio mangicagura angi mathiete ria arume megwika atia egũcagũra ũngĩ bado anyitĩte ũyũ ũyũ wake ndarenda atĩrĩrĩ atĩ he handũ mũndũrũme erirwo acagũre mũtumia gatagatĩ ga atumia igana rĩmwe ndĩmwĩre my friend athiũrũrũkire hau agĩthiũrũrũka hau rĩa mũico tondũ nginya angĩoire ũmwe tondũ nĩ kwarĩ na ndagĩka 10 9 8 7 yakinya 1 no nginya angĩoire ũyũ agicoka meitho ndona we niwe anyita ndamurorire ringi erorire anaite naye ni magithie ndagicoka akigucia instructor akimuria acio angi mathi ati ndona wake uria wake ndona yuga anyitire onda nginya ramurora ndararora uyu anyitire ya mundurume kairitu gaka urathikiriria mundurume akunyita waikara haha the hunter stops hunting watiga gutuika wa gutengerio ajagia gutengeria gogie Trire Grace ndugigo Grace ndugigo muhari uria ni uregete muno Grace ndugigo Grace Destiny ndugigo ati agiro riu bishop anirira kanitha-ini thurai angiamba kunyita wake acoke athuri hara yake ya kwa tene iyo nio nature ya athuri athuri ni moigua ndeto ati nature ya athuri ni anyita haha ambe anyite wake na athuri ni mari wiirwa wa mbere kwanja ahitia oneta hena ona no arekie wake no na ungikonyara ire waku na ni unginya kunogirie na ni wigwa anga nginya ndari chama anga nginya ndetha ndanga ni nunga ngatia maundu macio mothe itumi icio ciothe wiheaga no arekie no angihitie one njambe ngierekeire na hau na koku mucinga thina wake no koti kwenda uyu ni ndagakona mundu ungi ti kwendete uyu ona ndaramurwira kana wiru ucio ni nyama yake ate ahitire ndakoywo yes noigo ni nicha mwathani aigite mundu oe umwe eni nikuo uyu ungi ni waga nikio raigo nenda kunyita haha na rore na coke acere na haria ndarore na haria ndega Grace Destiny jugi atiri mundu ni aikana mundu wake na aikana nake wega na arumie tondu niguo wendo wa Ngai nikio kamuhari kara kaiga mundu agatigithanio nigi murango turahingura niguo andu mendete muno na kai no muhingo kwi ona waga kuhingurwo turahinga muno ona tamurango muhingo ku no thingoro momoko gwĩciria nikio na isi turafikire iho ya beci ani ndari horo wa kiria the core yes karia kagitina keta kwa te kakoko haria gatiririri gakihiko haria gitina-ini sex ni ndari horo wayo andu aria maumaga nja magoka mahurite miromo both men and women niguo ni ingi koguo muruthingo ni rumomoku niguo nduma ni kuregetwo na ti wega ona culture-ini ti wega no niguo kuri twiregerie tondu niguo no nginya twiregerie tondu riri tumenye twiregeria mwena-ini riri wingi maundu mau mutikwaria riu ni nguga no muhorire kamera ici twiregeria atiriri tene kurari na undu muritu muno na reka inde mwire to ni ndigua atu maundu tuingi muno na muthiro nake kana njoi na igua maundu na mangi angimokaga uru andu akanithari uru andu akanitha uri mwe tukate humbirite tuthitiri tutionanagia njaga tukakera mwathani niko jadi iranagia mwathani agoco tugeithanagia ndamenyire ndu ingi mundu akwa approach kana mwathani agoco ya ndaga gukoni ti ngai tumugotaga hindi ciothe gwithina na gutari ngeithi ni wi mwega thanks mokaga metwite na karugano keho
tondu nietikitio guo niguo abati ndia kana mutungatire guka tondu ri acirika kana mekumenya atiriri pastor no tumukore kiwazi wazi yes niguo atumwire thina wakwa wi haha niguguthikira niguo tondu andu ingi ni mahenekete ati sex ni kiugo kia urathoni na ni waganu iyo niyo Ngai giatumire ombe Hawa gutiri kindu kingi tondu ungirora mwiri wa Hawa tiga nyondo ciokire na irima riho handu no cio Adamu gatari o icio ci tondu hips ri kuri arume mari dinane ne uguo pio no ru tuge shape no kindu kiga kiria yokire gikigeni ni nyamu iriko na grumo mimi icio ni cio Adamu agite icio no cio agite na inyu mwenda gwitua uria muri athingu nginya gukira Ngai mumbi wa thina iguru uria wombire marima maya uria wambire Ngai wombire agicoga muti wa mundu agicoka ikaranga akiona ni muhumbire ni ngothi akira Ibrahimu ni weherio nigetha urute wira muhinyu igo thika gukira Ngai koguo ndenda kuga atiriri thina wi haha andu maroka mehumbirite no thiini wa utheri thiko ciothe ingiguithio maundu maria marekika ni macio ndirauga ni macio riu roiga andu marauma nja yake hiko magicokaga makiumaga nja magicokaga utuguteithania atia ngakira ngori atiriri kamurako kau pastor arauga ri nguragia turiukanirira hana weka wega ni kwengane guku ukanirira nigetha urako cio kihingurwo ri hena utheri wiho hena utheri nie the grace destiny nejiteketie atiriri he andu mangicamania kimahitia na mahikanie na gukorwo tiguo gwabati kuri andu mangicemania kimahitia ko ni mistake kwina hiko si kuo long mistake koguo ri ni wega kwiuria atiriri mutungatiri Ngai akiuga ti wega ni athoire ndigano ndigano ni ki ni kiria Ngai anyitwa ndenda kuhira kimandiko ndi mwende mwale wa bishop ni moiraki ate kiria Ngai anyitithanitie gutikage wa gutigithukania ni standard meseriku ya gukwira ha ni Ngai wanyitithanitie waswe sana cio nä grace destiny cinake guku niki turage ndima nakio tumenye ni Ngai wanyitithanitie uroiga ati kiria Ngai anyitithanitie ni kio gika kingitiganwa thore kiria we anyitithanitie no kiria kinyitithanitio ni maundu na iundu na andu kingitigana kia gukenia Ngai tondu tiari mutungatiri riu nake riu no igwa rocio riu undu uria wamagania ni atiri Ngai ni onia ti wega na mundu akiuma kwi mutumia imire kwi mundu rume tondu ni rubaru rautirwo mutumia agithonde koguo kindu kiu ri kironeka ni kindu kiu kimwe riu haria hathukagira ri ni motive ya kuhikania tari kwi mundu ungiona mundu ige haria kwanja ni ndambatira kirathi hikia mundu ina ngari iri ari ingihikia mundu ikawira karia ri uria ni ndambatira kirathi ona kuri andu maiga njigua makiaraniria makaiga ati kabathi ni kire athine runda gukira thine kire kibira gukira muithikirinde riu andu thiini wa horo ucio ri finally horo uria wa kurira runda ri ni urithira ona andu mahikania manjia ku face life reality riu ukona atiriri undu uria ti Ngai wanyitithania hena iundu imatindikite makorome hamwe na reke ngwire wona mwanjia kumanirwo haha ugacoka guikara wega ona mutumia uria wathika ringi muthuri wa no arionaga uyu mundu kararirie no kamaragia na thimu yake ni kamaragia na mundu amana corona riu ona igua ati he kiko kigi uri hikari ni thina munene muno no thina nake mutumia ona mundu ni anahikania no ko ni maragia na mundu uria he thina muingi muno ukaga thutha kuhikoka kuhika riu koguo haria turaiga horo wa kwiberegenyari kana kwigari no nginya twarie wega haria kianjiriria ni atia no onete mundu ucio wa ihindi riaku wa nyama ciaku tondu hau niho hare hathukite na ihoto wa nyama na wa ihindi oko wina ni Yesu cipurecia ni njega ndukaye kuhika tondu rorete indo kana ndukaye kuhikania weherie itumire ingi ciothe wone kana wonete mundu uria wagirire wa nyama ciaku wa ihindi riaku mundu warutwo baruini yaku that is fitting tondu wanakuya mundu ikirathi kia ihu mundu andogota guikara kirathi kiri urona aratwarwo handu hapi ukoneka ona mirire yori ni ndi urabundithio withi tathikiriria kiuria kirorio haha ni mundu uratuma akoiga ati kuria Kiambu town nini hii inafanya wanaume koro wanawake wa decide kutafuta side chick ile side chick tikuga ni hena handu hangi uraitururira niki gikinya ni gukero ndondo kindu wetu igari tareke turia atiriri katumia makeruraga ate
we ni waria kiuria gitari na anja atumia ni makeroraga ahiku tugateni sera Kenya tembea Kenya eka ide mwire uti mutakeroraga gutiri mundu takeroraga eka ide mwire kihumo ni kiriko na he undu mutungatiri auga na ndira nyitanira nake mwena ucio ona gutukaria ndieri tunyitane nake ndenda munyitane muno no uga wega ngako ni urauri ndikegwire uraria wega muno tondu ndirakena tondu kwina andu ingi me makanithini mekuhora ni kumenya atiri kumbe mutungatiri no warie maundu no warie yes niguo mutungatiri ugatiriri kihiko gia keri ni kirituhaga second marriage tondu ni njui urari kungi nawe niwe ndirari kungi ni turekwanira kana hino mwara kano kurohetia gukona riri na ciana in the picture riu ni ndi na ciana tuli communicate na itha ciana iria nawe no nginya communicate na nyina ciana iria ni hagia na ngucani reke njuge undu umwe kindu kimwe kiratuma andu mahote kuma nja confidently na ni thikiriria atumia ingi aria ni maconfidaga na ithuĩ counselor kugira ni arakwira ndigoretwo na mundu munanangani na no kuiga ndeto icio ngoro tondu ithuĩ tutikoho kujaji ni ma ndiguciga ngoro ni cha yakwa ndijajaga niyo na ingikora wikite nyenda kumenya wikire uguo wikire niki gitumi niguo ukakora atiriri mutumia guku na ni muhiku kitucoke hara tukwanjitie ngurumo-ini haria ya kuria ya kahua citagwo biriganya riu ri coka biriganya-ini muiretu uyu ri adetete kevu na akadeti Brayo agacoka akauga Jesu ni mwathani akanengerwo gibete haria mutungatiri gathuri akaharukia akathie kwa mundurume na arari na Brayo na kevu uyu nake witagwo Daniel ri niwe wa mwikira gicuhi riu no ari mukanu-ini ka miruthi yamuharukia gicuhi ni mureithi wa mburi ciake ni kugoca mwathani ni kugoca no reke ngwire ngurumo ndakinyaga Danieli uyu wa miruthi ndakinyaga kindu ekaga agacoka agakorwo enaga pride Danieli koguo ona ategukinya ngurumo ri ndarahe uyu gikeno matire na miario he kindu he andu batara connect koguo ri ngoro yore ari ina ng'aragu mathia korora ng'ethaniria migongo guo ri Danieli akahora tondu kiria kiramucaika hatire tona akedera caiki uria uguo ni baba mombaniria ngoro uguo Danieli ri akagwa mahoya-ini na thina tonda hoya thiko ithatu muthenya Danieli no kuria arete Jerusalem kwenda kuma kome Danieli hoya mwana wa itha itoririkana Brayo ririkana Kevu ri Maria Facebook to chate reke ngwire ngoma ya mwiri yana ni ngoria ngai twakinya matu-ini au baga waki mwiri uyu ri nyathonga uhoro wa mundu kuma na nja na ringi Kevu ni arimagira ni mono gumo ari magega biriganya wega fiu na gathikirira na ke Danieli no ihoya mau muthenya ni murwa ithe witu mwega no iguru arore njurie hau ri koguo mundu wanahika nikio uraigua mwathani ahingite kamurango gaka koguo ni ahota kuringithania mundu uri ekaga atia gwatuka murimire to cio raiga ri we warutia kuraihu wa anahika ona utari wahika kathirange akondo tacokera hau destiny agiko tigathirange wahikire ni ugubatara kwika wirutanirie tondu riu ri tondu ndoyo uri ari magati no uri meta utakari maringi na on the other hand ona ya muiretu ni uramenya nyama eno ndi ari yaga etana gukora na ndu ya ihuragirwo atia ihura ndu ginya YouTube ucarie channel uri ihuraga fundithia muihurire ugituike the best otherwise maundu maya me mwiri-ini marohoni mo mahonokaga ani mo metigagira mehia no mwiri uyu ni wathanaga makiria gukuringana na uria uhoragia na uria wakagia control ya maundu maya ti kuhurana ti kuiga watho ni guthomithania hinya wa kwimenyerera na gitumi ya kwimenyerera totari woguo ri kuijaririe pastor baugio business rekia hau tondu riri totari woguo ota gukora atiriri mutumia ni anyitwo ni emotions ketuge atumia ingi mumaga njari ma frustrated to kihiko-ini ita muthurie bise athia mawira na kuu ndonaga time okaka murekeria bia kihufa besha tijiganu ona bia athie haria ha mwanake ri akahutio maguru agithondekwo ndwara yes
na mũndũrũme atigirio mbia imuhutie maguru na nĩ mambia nĩcio cioka kũmũhutia maguru mwanake ũyũ akũhutia maguru ciahutia maguru ri hutia maguru ambata iru-inĩ ũtiĩrĩga gũcerwo to muthenya no wira amũria mwanake wĩra ũyũ ũrutaga nĩ waku kana nĩ kwandĩkwo mwanake amwĩra mam nĩ kwandĩkwo no ngũigĩre waku nĩ mbia cia ũiraria nĩ cia mũthee mwanake nĩ oka nĩ ekũrĩma kũrĩa mũthuri atarĩmaga nĩ kũrĩma wega no nĩ niho harabatarania we mũtumia warĩmithia mũgũnda wene nĩ ũndũ na wahũthĩra tũtore haha ĩra kwaria nawe mũtumia wa rika rĩakwa warĩmithia mũgũnda wene na mbia ciene in short ndũrĩ kĩndũ onaki we ndũrĩ na kĩndũ onaki warĩmithia na mbia ciene koguo ti ciaku warĩmithia na mbia ciene na mũgũnda wene nĩ ũrĩa waharũrũkirio rĩ nake agwetha ũguo gũkumba caka wanyitwo nĩ mwene mbia icio ĩrĩagia nacio wĩũrie kĩũria what next koguo ũtaneka mũrũgarũga ũngĩ please ani hode ugatirire hinya wa gwe control pastor niguo tugubatara guthomithia andu ukira kumera ngai ni aregete ona matimuwe ona matire mamuona maririkanie hena kindu gia kugitira gikonie we na maica maku thank you mutugatiri mukuhomeria kurugo ni ari horo mwega ya batara gukoma no riu ri tiru ri ona ndu makihangaga ri still their culture ya uremi niguo uremi twarie maundu ingi ma spirit ni ndakoni mutumia kanjira atiriri ni onaona ura niwe muthuri wako no kona muthuri ni handi wakini ukagira tene agathina gukuruguru akagira waru akagira mboga mena kienderio kinene muno no akajira ni thiete na arume igana ana to muthe busy akajira riu ni ati agwika ngamuria ni muthuri ure magu akajira kiuti kio gitumi kigani kugo nake ona ni arona ni spirit ndiciagio na spirit maundu maria twikaga ri tondu na mutumia ucio taiguo twiga ni aragana na kamwana ona kiria guciara ringi no aciara na kamundu kana nja na mwana kio ri kiria guciara bandu ke in spirit iriku riu nakio gigakora ringi muiritu ucio akwe mutumia ya mundu aciarirwo waganu-ini wonaga nyina akiumagara na agika maundu still spirit iyo ri ni ku affect mundu uria kana ni ku affect mituria itu ndi mutumia wa mundu ndi muthuri wa mundu riu yoka riu ona ndinoka uhoro wa uremi uguo ni spirit iraruta ki iraruta wira ukona mundu ucio ona iganire tai mundu ucio wanjuragia uguo ndamwirorire uguo na muthuri wake kio giake thairia muthuri ucio kagira tondu tha kenda ngoro aka mutumia no mugunda araremithia nake mutumia no mugunda araremithia ukona riu haha ri ona mutumia ndamuria ri ona kene haja hari tigitumi kiega ajuya gwika ati niko hoya tukuhoya ngamura riu ri murango uria wahingura kwi gate uhinguraga ugacoka kuhota kumihinga ni wira burito rugano munene muno nikio mwathani nda twi confirm na nikio turoka kwari horo wa kwiregeria nigetha tuhote gwi confirm na muturire tondu hana nyamu no difference ya mundu na nyamu niki is power even to make decision iyo ni atutikania na nyamu tondu ndungikiuga ati ni uraigua ni ukwenda ni uraigua ati mwiri waku no wakana urute nguo urure ugambe ta ng'ombe kana gunganyario ndigana gugwito yake ni uraigua gathiururuka ndungihana uguo you are man we mundu na ni wagio ku make decision iria njega ni muthuri wakwa go activate ndi murugire tu irio twega tondu ningi Grace Death no gutuhariria tureka ni micere no turaria ka ni maundu muthuri no urenda acoke arute wira no ingokirie kende ni ndaro andu acio ndio na hakia na mahoya ri mutumia ucio nekwenda kwariria uhoro ucio wa kwiregeria ugo turaria niguo nigetha tumenye atiriri nima uhoro uyu urokana kuga ati muthuri arem muthuri okira tha kenda thairia magikorwo metoro wega ni manogoka makirute wira muthuri cio oke muthuri ucio riagio ni kwikwo maundu ta macio bitire nene ona mutumia ucio aheaga muthuri wake te haria nginya ngaconoka ndingienda igua tanyithania ndeto na kiuria kirorio haha niki kiarire athuri tondu aroiga atiriri muthuri wakwa tukihikania achezaga kama yeye no riu ona ndaihuragia kamwe hawe na maundu maigana ona ni nyaka nyambe njokie kiu psychologically sex ni kuanite maundu maingi muno turi atatu thiini omwe kwirago you are a spirit you have a soul you live in a body ati we roho ni uri thamiri no ni uri meciria na wikara thiini wa mwiri indo icio cithatu ni ikuanaga kindu kia mbere no nginya wambe wamukire mundu getha thamake
no nginya wambe wamukire mundu nigetha thamaki ndungithamaka utari mwamukire reception yaku ye mutumia he mundu rume ucio he mundu rume ikoragwo iriku ni umugocaga uria Ngai endaga kwambararia na ici cihana Ngai ndigwana mundu rume endaga kwambararia ina kugoca na kuhurirwo ruhi wageria akienda kwirwo ona akora ndu arekite wi sawa nigetha agerageri hau handi ayo hena thina Number 2 mudurume nigetha ahote maundu macio ni abati kuhuruka meciria athuri aingi ni maremagwo mundu na stress uguo ni wabatara kumenya atiri maica make mahana to maita maingi thio tumia twikaga twikara tucuthiririe sila nginya kumenya muthuri ucio kana wira wake ni mwega maundu make mathi na mbere atia nduri ni change iri kwikikite kuma macamania nake yes tondu ukoraga atiriri muthuri aingi ni umagana nako na thuri ni makiraga na mendaga kwenjerwo ona etu ndarenda kwaria kinya mwenjere umenye mwenjere na uge umenye ni kie kana sawa okire fulire no koni ahiki yake mambo rakarete my friend no konginya ni mufute wira ndarakwira koguo menyerera emotions cia muthuri guo ucoke menyerere nda yake cokera hau na cokera na ni abataraga hinya wa irio nigetha akorwo agicheza kama yeye ugo aroiga achezaga kama yeye oko ethiana ku akehangira akaria nduma akaria ngwasi wanjiri kumwe ya spaghetti na macaroni na nyongere hau na gitio ri ugo iga muthuri ne ndagutio ri nginya uri omwariirio exactly nginya uri omukuire uri onia ciana cia kuihana tondu uri ungikona mundu ciana cia nyarara muthuri umenye mutumia ucio no monete na riu muthuri akuania maundu macio wata Grace Destiny ri mothe mayura meciria no ramacaria no iguire niwe munene no acaria gia kuria ni uramenya school fees alafu woka kurikia kuri ugo ukuigirwo maundu ta 10 andrero ciana itariho we ndari kiri kuri hafithi urero ciana ihaha tamaka we gwitetie muithikiri thiko cigana na ndiro ndima haha yani mundu cia kuhihinya kugo nakoro gukite wina madasu mothe makahihinyo uguo kamutingo eku gakamera gacoka na no igakua ne gakua ona ngegeria guthatha yona ugitiriria cai itagerio cai Leure ndeto icio Grace Destiny mwira mutungatiri ni mugatuteithia hende wenge mingi mathani mawathia mutwire atiriri mundu ekaga atia tondu kuria thuri me kuraihu muno na ndeto oi no kwambata iguru akindira meri matatu turonete njogo agathara matatu onete njogo ithe ndo igacia tukira nguku ni kura ikaruga ndagika ici ikehera oyo akindira meri gwekoragwo ikiura koguo he mutumia kwa akiura atengeria ngura mere ngitigwo kuhoria thiti thank you ndomereri cia njune nyingi na ni thengio ni tondu ciuria ici ciothe ni guthiko macokeria de ndomeri ndona ni nyingi riu ri mathaa namo matigetagirira muthamaki tondu riu ni magithire gwithie na thengio ri gwitikira guikarania na ithui na gutwarana na ithui tabarira-ine ya kwiregeria kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema gwenda kuhe ageni akwa kanya nigetha kiuge horo tukire ati ni kumacokeria ati twirire mwiroreri ati ni tugacemania show-ini wengi nigetha tumahe horo makiria tukimathomithagia maundu tondu hau ha kuruga ukindira meri na gukoma no nginya twarĩrĩrie ho next time gitagwo Grace Destiny thank you ukijana Facebook YouTube ni Grace Destiny official YouTube niguo Grace Destiny life coach niguo icio ni page ciakwa ciothe niguo na ngukuhe namba yakwa ya thimu nigetha wagia na ifata ukahurira ni njukaga handu hothe ukuringana na uria tukuiguithania nawe yo ngikwa wija ya bururi ni ukuhurira twaranirie na thimu tuteithikaga ona njira-ini iyo namba ni 0724 537 530 0724 537 530 Thank you so much Grace Destiny tokera muno gukorwo twi nawe na gututhomithia asante kihumo ni haria thank you na ndakena muno nikugia na ihinda na kwariria horo wa micii niguo twi Ngai witu niwe wakaga micii na maundu ni mekwagira njitao Pastor Patrick Gathu kuma kuria Gikambura Kikuyu na Ngai witu akimurathime namba yakwa ni 0723 488282 amen mundu angienda tukiani cokera ringi ni tondu wa mundu aigua mutungatiri uraria carara ku ngenda 0723 488282 thank you so much mwiroreri wa Muthingi TV na niĩ njitagwo Njuguna wa Ngugi na
tuma ha kwiregeria ni njui onawe hari o tumaundu weregeragiria na tuona kuhutahutia twahutahutia tukingiraga thiini wa ndeto nigetha igecamana ngona ndumiri cianyu ni nyingi muno na ngakena tondu ciuria ici ciothe no tugu tukimucokagiria tuteithanie nigetha twiregerie haria tubatie nayo ndeto igiuke yagirite o wega tugie kiriko nawe ati nduguthiora mitambo uguikara hau ha Muthingi TV na ithuĩ tuthi na mbere na gukurehera ndeto thuranire ona ningi ndeto murio thengio ngai akurathime ugie na utuku mwega utuku wa kirathimo asante sana.